Ora Magathiti. Thai shogo na itha emwe katika ya dakika mirongo ere na mugwaja umothe ni muthenya wa juma tatu ni mweri mugwaja mweri ni wa ikomi maya ni mome gazeti ni roshi ni no umothe kani kuto maya gazeti itika na dena gazeti itha tu roshi ni no umothe nyabere ili na mali ya mekra tadi ni kabere ka gazeti sisi yode itha tu gazeti ya the standard tuka roa page one. Bishere haha ne amutogole wa Florida President William Ruto na modo hana tamakete Deputy President ngadha wanga shagua. Todo hena rugano rwa ke haha atenia hoete kule kero ge kine kiyo kire kike temu denya waira. No rugano rwa page one. President William Ruto ne kuna atwe kare unia kule tu age kuba tamahinya wega mage edhirikari. O President ni kuna atwe kare unia kule tu akira ihiriria arata akia hakuhi muno. Na muno kuna atwe kare adu adamara tu raga muterere kukule thigre ine wa Iregi adu aneta mahigre ili oja. Gazeti norega Ruto locks out his friends. Ni adamara tu raga kukule thigre ine wa Iregi. Na ole uthigre wa Iregi gazeti norega ateti kodo kuna sheru oro. Ugura ni kuna atwe kare modo wade ginya ateti na ma ministers. Kana ona hihi agania kumaja wa Florida kutire modo ole thia kule state house oro. Ugura tari na rotha. No muhaka modo waga ekoro ere the comptroller na aga shoka kutareli ya getumigi ya gudhie kuna president nekereko. Keodo kerea kera aleho bere. No kone kera alena keodo tageke. Kia modo go kera roshine ro muayanga. Die coasted house aga tida ikareti oro guo. Gadeti onero ega maya ne maodo. Manone kanema kenyete modia. Gadeti ya the standard no eratariria. Dide kano ene aeho ya go koro ati. Deputy President ne a tida keto na maodo maake maa eko. Maake temani obuge mude nyawa roshio. Go kereo guo no alagari ya go evaga na kugari ya go etetera. Ne aho ete president kore kero. Masio ne maodo maa atariria ne gadeti. Ya the standard. Gadeti ya Daily Nation. Bishere haa nea Deputy President, enji titerothia. Na gazeti rorega kashaguwa's last options, ati matuwa maa na mivago ya amuthia. Ya Deputy President nga waga shaguwa otaugwa dauga shira, wakio nga age koroge temani okori ya buge mwede nyawaru ushio, ena vitago ikomine mwede mungedhaire hamwe na maya, ni alero atini akuletu na maodo mao, gumania na maodo mao, horani ya wabesha. Detoisi gudie nabe na kuhiyo haa. Deputy President, agatha idhana hana tali modo, tideketu wa hana tamodo modo dheku. Akoiga agikoro nehete tia tavadhari no joheru ona. Akinya hadu akoiga agikoro mutumia wakwa akiruta mawira make ona. Kenea hete tia. Please tavadhari mutogulio avulori. Getuwa here. Masio ni maudu manatari. Yone gazeti ya Daily Nation. Gazeti ya People Day. Deruga noruwa page on gazeti ya noruwa inside AFCON scandal. Hakuratu weka hena geshaja makegi. Kira kira hana niyo na kira kiari kiari Olympics. Kuratu weka beshe ni hibi titu. Na gazeti ya noruwa kedu tashiriki hibi ilio nimwe. Nogu ikorone iretuwa hede ino Kenya. Ekoletuwa, ihenya inerea meha, adereria mabeteka si AFCON. Ririka na Kenya dega ikorea kireha beteka isi yeika. Ege kere ke odo togo doiga kia na kiari Olympics ya 2016. Hede na afitha age dhirikari mo ire besa si atengali mageshoka gosi dhagumia, mageshoka gosi ria tau tau. Ereo nige menisina ya madhako. Nekuratu yuka nene kereto shiriki bidio ni imwe. Neo shiriki isio bidio ni imwe. Iga ikio maodo ini matane mafata. Maya ni maodo megi uhoro wa Kenya kule hebeteka. Sia 2027 sia madhako mamu vira wa maguruma AFCON. Isi nebeteka Kenya. Ikareha muna Florida wa Uganda na Florida wa Tanzania. Na besa isi kuratu yuka sia na ganilo shiriki bidio ni imwe. No igivye otuga taino wa consultants. Consultants niyo marite besa isi. Na ya madhi yagwe kama odoma. Feasibility studies at the Horowa Stadium. Jero sifatia uwe kwa tiaga. Maodoma siyo mwode mamereche shirigi birio. Nemwe kutilo dono no mwewe keto wako kashiridhia. Na kutoreka iharo uwe kufurine no shirigi birio. Nemwe naivye tiogwo ikanyua mai. Oge shajo makege kore kwa ministry ya madhako. Mashone wa maodoma lewa na atariru na makali kerion. Negadheti roshine roro. Na nonya abiririe na gazeti ya The Standard. President William Ruto, gazeti ya Noriega. Ateru ni akuba tete edhirikari wega. Nego shoka ni data wa consolidation. Nego shoka ni ashoka ni ya mahinja maage edhirikari. Na nekrone ka agedhiye nabe na gweshoka ni reja na gweshoka ni ya mahinja maage edhirikari. Nekunatwe kaga nogerera hinya wake na kone kara tamwe yake manale hakuwe mono lea beti yedu kumaikara haraya. Bede president nekunatwe kati. Ni anale modu mwone kimono kulea duaya amwe arata ake hakuwe. Nore ukuna president nekunatwe kati tina hivi. Na hone kunatwe kati ni yake itarishavo ya aruti ya weira korea dhigre ini wa Iregi. Aduwa lema shoda gari ya detoisi na atara mwa maudu ni maroiga atege kene kioro gea president kushoka nerelia uge wode na hinya wode haniwe areta kushoka ni ya hinya wage dhirikali. Na gini maroiga hano hakurohe na kimako kegi metaratara ya demokrasia goko froini wa Kenya. Detonero iga ate state house, reyugo tira igiru ora idio rogu na kulero ati nogi nyegia comptroller wa state house. Yata goka tole metito ati ni ahetu hinya mune na wako menya nora igira na aladhi ya kwe president guwe katia.
na no fati go korwa kiona president modo wode reda go thigira ine wairegi no ginya bia hitukio ne kato ole metito na modo yo akoro ya moteti kana ageni ona kuma mafroni ma naja odi ne maragali motaratara ine oyo ne memo teno ne rade ke tono mena odu gata wa mwigi wita go flex cos gay na memo no ekera kato ate modo wode radi ko ya thigira ine wairegi ne avati go korwa ge taleri ya bere ne kera age ra ko ya thigira ine wairegi o ne kunga te ginya minister ta ge thirikari mafati go korwa magi edaro daro wa comptroller Negeza magie mshimanyo na president. Na uhodhaizi ni kuratu wekate kwena odha thauli. Wegi ya doare maikiranga 7 quarters ni kule nyobasi ya ruti ya wira. Doare maikiranga kole ya nyobasi ya ruti ya wira thigiraine wa iregi. Kuratu wekate modu wadhi otadiketu na idhirikali modu shio nara igatithio. Negeza gotiguwa tu oa doare marashu wekate ni maruta ka wira thigiraine wa iregi. Na oho. Alia kuratu wekama ikalete otu kataine mwono ni maratha midi uma wira ine magi. Na manero ati mane kuogwe negeza magie na miyake ya kutugata kodo kogi. Noda tunere igati aduwa ya ode manatha miyo negeza president. Ekire hakuhi nake. Aduwa lia kura atuika no agishoka utuika ndia kwe. Maya ni maude. Ekoletu wege zina bende maude maya maleke ka ohede. Adome manakoletu wa makiuga. Ogiteri wa president nyo fatiku koro o kinga ashiridhi ohede. No kwe na maude maya maya impeachment ya deputy president. Memo ya kosgei. Enerega te ginya mugani wago sherera modo rutaga kole thigraine wairegi doge thigo sherera modo rutaga wira thigraine wairegi nage kone ugu thishera tarire no ginya gya ona we okoroke hoyo ya rutha kuma gwe comptroller wa state house e maroma ya Marcos Gay no makofi du munene wa comptroller dirikana ne yali odowano odoma na munene wa camp itago ya G campaign ne GSU amado mama igoro ari makorogo me ura green wa president maudo ne mashajeti ya kole ya thigraine wairegi githiena bere na gazeti no ya destana na tugithina bere na detweno Uri kind of fresh dairy brands and the other kimega to a dairy products yake kiroge iguru madode kaga iria 100% iria ya ngobe liare koroga na mosha mwega na nikyo iria ria olira gore in real farm freshness products ya oidore ketu na jiraja kamuno na ya makaromerera standards yake kiroge iguru maodo ni megi hygiene fresh dairy brands chene kaga kodo wa the fruit wa Kenya then wa duka iria nene supermarket ona kana kiosk iyo ihakuinawe gidina be na gatheti ino Nego koreto na thiko igiri cia korogota maoni mege itanya ria kwagoro kwa deputy president gatho wa gacagu itago public participation. Na mugaro no ni aria maravagite gukoro makigatithia gacagua o mugaro no ria mareciragia. A Kenya ni maroimirite me na matuko ya na makari ya me na maraka na maige muno. Na odoyo guo mwene ni ona ni atithirikari ya president William Ruto dekedetie muige andu matinathia okuga gacagu igatwo. Andu ni maronire kanya ga guthie kwitrora na kuga maudu mara matakinyanire thini wa thirikari. Kwaja kiodo geki ngia gushalia maoni makuigatithia gacagua kuratwe kate ne kirahandire tari uibokole thirikari todo kiria thirikari kuria thirikari no yathuritwo muno icigwini cia Mount Kenya Rift Valley ego kone kuo kone kanga ado me na matoko ya maige muno na ado makone kame na merirwa makoiga maudo mari ya merirwo ne thirikari no maoru mani magite kuhiga maoni ma muingi ni moirwo muthenya wa gatano magicoka kuongererwo muthenya umwe ni moirwo nginyagia muthenya wa juma mothi no kuratwe keno ne acokire kuhana tare referendum ege mrutire wa wira wa thirikari ya president William Ruto na adu ni macokire gukirira thirikari muno makoiga thirikari ino ituraga yaragia miario gutari na ciiko na ngi ni mari na uge amakoiga ri utiga gacagua makoiga ona ke president darutite wira wikiene kuguo ngiko gacagua ri arathie haria arathiira ona ke president makoiga athie viu Motion eno ya kuigatithia gacagua iratamanio wega metha ini muthenya wa rucio maitho mothe hane magai kuromarorete president William Ruto twadwa dothe gicione ke Mount Kenya mena wonine ni makoreto makiuga president ni uraigatithia deputy wake uri wani MP wa Moro Jega Mogai ni aroiga ati uyu ti undu mweru ati gacagua koretwe mumulike egikire ki undu atuire oibekeirwo ku Moro ke abiriria na koiga ati gacagua gutire wega ngiona thini wa thirikari no tondu ni mundu koretwe wi mwihitire Ogwa kera gashagwa efa agetene detene na koiga ati ona afatie gukorwa gitiga wira na njira ya kurizain hadu hagwitikira terere ogwa korwa githejo no mugenye roiga ati mathina maria makoreta gashagwa na gishiwe ni kama Mount Kenya ati maya ni mathina ma kwireherera na koiga Mount Kenya ni guthie na mbere na guthinika ni undu wa gutua matua maria matari marugereru mage siasa mugai no roiga ati hede ra tole na thirikari ya moyo wake fake Mount Kenya ne yale na kiama kiayo hede ra tole na thirikari ya Uhuru Kenyatta Mount Kenya no yale na kiama na koiga ha handu agicio kiama Mount Kenya ha ha meri ro maigire cia maciene na magitikira gikire kiundu kiari gya kuhineka na kiundu gya kuhigicio na roiga ha no mathina ma Mount Kenya macokire gutikani mabiriria no na kuri ogwo jeka mugai ni aratha the president na kamuna tigithie mifago no yothe ya impeachment ya gashagwa na koiga gikire kiajiriria kiama mathina manene na mathina mare meguthina be na kuhiriria bururi wa Kenya na koiga
gake ti kiundu kiagereru kuona bururi wa Kenya wina maundu maingi maria magiro ni mafata muhio na kuri oguo ataraudu ni maroiga ati president ahagurega shagua kana ikare ereu Mount Kenya ni riketie kumuthoma na kura nyingi gwacoka gutweka ni iria ciuri the president we am talking to in Mount Kenya ha president rafata kuivaga weru todo mwaka wa 2027 ataramu ni maroiga president agage korwa kiona kura cia Mount Kenya na age kone akona da kona kura cia na kiene Enomo taramu ama odoma age siasa etago professor Getira Naituri. Enyaro iga ite idafuli no li tuhe mono kogege kinya tira ira odinga. Enya kanga gete kia EU to the president krona kanga kore tuage kama odu na wehoshio. Atideaga e kora kenyi tuwa baru mwena wa Nyanza na mwena wa Western. Naituri ya roiga madhafuma ya ma president ni makari tuha kogege kinya tira ira niaga gete kege kia EU. Naituri ni ya roiga Nyanza. Ede dhirikali ine na kananira nyita dhirikali baruta isiogwa. Ene kuigwara ina waone ya nadhi unene ine wa EU. No maudumaya no mangeshoke kusejia. Reida kukikishoka kutuweka kore ya kwa EU maudumake ni maadhogo mana. Ohora ine wakua guru kwa gashagua. Deputy President kwa tuweka ni ashoka na ile mawakiri merogo ere. Ade matogoro etu ne wakiri wega to Paul Moite. Aya neo mangaye kuro make mwote terahide. No shiroga ke kuroge temanyo buge mwote nye waro usio. No wana kukithia oguo. Gazeti uniroiga gumo ya gashagua kishu ine kia Mount Kenya. Neku wabatina ya batirete ne kabatira na ajiranene. Ha president ena matu ameria getua hihi ahota kugada tuona yaga chagua yabe tigano ona one kuona maodo kana eno yabe tigidio ne kuona maodo ne mathiete mugado no ria matanya marani todo de tuono ne rone kale radhi nabe na kuabateria orugare wage siasa mugado siwene kia Mount Kenya kana hi president no atweitua oige kiolire ne kiolire adhien nabere ona kuena orugare ucio aigatithie deputy wake maodo mothe maronania kiundu giki gya kuigatithio gaga chagua ne mathafu mariketie gutarwo na uyu ne mucorori kete No domo weho kuligana na gathiti eno ni ati gutiri ndu gukorwo we mwega kuri president William Ruto gishiwini kia Mount Kenya ahagure gashagua ni ari kiti gutegishiwini kia Mount Kenya age komuhaguna oneke ati gishigo kia Mount Kenya ne kire kiti kuma nage koimano na president William Ruto onaga komuhagura gathiti no raiga ni ari kiti gutekura hakwishio gishiwini kia Mount Kenya na hige kene kio gitumikiria kigituma president Age kutigivya ihagura ria gashagua ni todo ihagura ria gashagua ahaguro kana atige kuhaguro president tayari ni alama ya maundu make gicio ni kia Mount Kenya ni mareketi ya guthogomana oho president no age kutigivya ndeto no ya kuhaguro wa gashagua nigetha dakoneke kayeki ya MPs agicio kia Mount Kenya ade amara amitide karoi age tigivya maundu maya ni agioneka ni MPs ade makoretwa mwena wake oya aiki ya roi ririkana President Eketi MPs ya roi wega hidi ya finance bill. Egeke neki odu kiana akaretia mwige adumati edaga abiri unekoro ne akinye nina. No MPs nyodo wagudhi kiri ya president ni madhi rebu gama keto ki abiri eno. No hidi ya maudu maa shokile kuhito wa president ni ya shokile kuwa yumeria. Akiuga maudu masio mwode ni maroga miyo. Agetiga MPs amwena wake malina jono. No wage kumashonuri vya litali ya keri. Na agetigi vya detona ya agashagua gazeti ino roiga. Agekoro IKT ya muno muno kuwaja. MPs agesio kia Mount Kenya roi wega hadu matagi kiyota weruta. No gadeti norega hariga shagua. Ege kene keodo ona ke kilito muno kena oguni wakio. Gashagua mudhinya wa omode. Gadeti na iramweta man of the moment kesio ni kia Mount Kenya. Nemodo wa batereti ya guma yake. Kuli adu matarale dhuta wa agashagua noli unyodo wa adide kanueno. Adua ya nimaroega ni mashokete mwena wa agashagua. Kuhaguro ogu wake. Gadeti noreiga gekire kiodo gekire gashagua. Kabini nene ona kukira kabini ili ane ekira. Na tarabu mako ingate kutiri gaja siho gashagua. Nehede kuna tuweka ego ikuruage ikariri yoge tekia uge gishigune kia Mount Kenya. Kiodo kiri atu ili edhe teke kaga. Kiodo kia utuweka atinuwe kwa gishigune kia Mount Kenya. Kiodo geke kia otaku kinya lina. Kia otaku ukana dhino ya wako haguro. Mutaramu uge wage isi asa wetaku ukafuwe madhege. Weneyaro igati ule president ya kete. Ne kuhona ohore teke shigune kia Mount Kenya. Minyonoro gishigo geke getu ili kio heto. Na president gathiti noraiga oholete Mount Kenya todo Mount Kenya abirene ya iguaga ena thiri wake nikio Mount Kenya aduothe moimirite na jirane negu ikiria president William Ruto kuna nema iguaga modo ina tuteithiti na modo utu ena thiri wake enode Mount Kenya kuratuika neonete wegati igitio gike giothe nikirihitwo na jira iria maroiga ni jira ya uru todo ni marona gitio kiria giothe mekire president ita gitio gike oete agaiterera thi Lune kungate Mount Kenya, ni ohole tuwa minyororo ne kuigwa dele no doge na president, na muno president magio na niyameke teo rududu wage teo kine, ne malenge te kudikiriri ya ginyamudama kiwao hede ya Uhuru Kenyatta. Ode wamele te madhie kuira ira odiga, magidhie kwe president William Ruto. Mount Kenya no maigwe, ni meke tuwa gero, ni odo wako yoka president, ureo shoke te nake, aga shoki ya wega wao najira, ili ya magio na tijina aja gire. Ne ugo ne kungate Mount Kenya, edu no ifage weru, na Mount Kenya no etuwe matuwa magi meru magi siyasa. Mount Kenya oho neigu wakadiri na thiri wa lose, todo ni ukulirika na mwaka wa 2022.
Adone kulima aria mari mwena wa Raila Odinga matongoretio ni president wa kafe Uhuru Kenyatta. Ugwo munene ni aroiga Mount Kenya. Riu ni uhoretwo menyerorote undunire na thire wa mundu oro ono mwe. Na Mount Kenya no irore kuria igienda tugikinya mwaka wa 2027. Mutaramu ugwo wa maundu magesia asa uretwo Nyabuto Andrew. Na kinaroiga Mount Kenya riu ni tete mwihoko wothe hari president William Ruto. Na ketodo ni arutire rohio tene muno ni arutire Mount Kenya rohio oro tene. Kugwo adu Mount Kenya no mabiririe gwivanga. Makionaga thirikari ni ya William Ruto gutire na kindu kinene magietereire. No Nyabuto ni aroiga. No gukorwo President William Ruto aleka maundu maya mothe ni undu wa kuheo ucamba ni ndungu yake njuru na Raila Odinga. President William Ruto no okorwo ni arona ona kuria ingiura gicigo-ini kia Mount Kenya kuria icio ni agagicokia mwena-ini wa Nyanza. No uyu Nyabuto ni aroria Nyanza no ihote gucokia kura cia Mount Kenya kweririkana. Mount Kenya ni gicigo gikoragwo na uingi wa kura. Na gutire kiundu kungi gukoragwo na kura nyingi ta gicigo-ini kia Mount Kenya. No ho haha hena undu ungi Nyabuto aroiga. Ni araiga gacagua angihonoka kuhagurwo haha ni hindi maundu mangikorwo mehiriirie muno tondu gacagua gicoka thirikari-ini gutari na kindu aretigira gacagua gicoka thirikari-ini oi wega ndari na arata aingi kuria thirikari-ini na hihi no agie na ucamba wa guthii nambere na gutharikira thirikari ethi-ini gacagua ahota gwika maundu ta maria William Ruto ekaga Uhuru Kenyatta ni ukuririkana William Ruto deputy president athii nambere na gucambia na gukirira thirikari ya Uhuru Kenyatta ario thirikari-ini ithi thirikari-ini thiiri Nyabuto ni araiga gacagua angihonoka haha egwika oria William Ruto ekaga Uhuru Kenyatta nothe ona oria wiho munene ni ati MPs aria maranyita mbaru kuhagurwo gwa gacagua maundu mao mahota gukorwo me marito aya ni MPs marikitie gutuika kimene na muno gicigo-ini kia Mount Kenya na kuratuika aria othe mwena wa me mwena wa gacagua kuhagurwo no gwikorwo ni meni ni tegecia gesiasa gicigo-ini kia Mount Kenya iyo ni Mount Kenya ataramu agiona kuri ogu ni maroiga we ni wega president aikare thi yurie gitumi kia Kenya kundu guothe kuonania mangure na thirikari yake giki ni kiundu kironeka ni hindi no turari na mutaratara uyu wa public participation ataramu maroiga president aikare thi yurie ni kii giki kirakaritie muingi wa bururi wi wothe mutaramu uria tu Harold Kipchumba ni aroiga undu uria utarahithika hindi ino ya public participation ni ati ya Kenya ni manogete na Kenya ni ahinyiririe na Kenya ni mareyaria makoiga maundu matinathie wega mamwe maria matarathie wega ene maundu megi gramane ne amuturire a Kenya ni manateta ni undu wa wagi wa utugate muithiranu a Kenya ni manatetaga ni undu wa maundu megi ugimo wa mwire tu na mutaratara wa ugimo wa mwire utararuta wega a Kenya ni manateta na makoinga ni marathi ni kan ni undu wa githomo kugia goro kwa je githomo ge university na githomo ge ikiro ciothe ni kironeka ni gikovo vanite ene mathi na magathi nabe na kuhiria kogwo ataru maroiga president ni kare thia thikiririe mwingi wa bururi wa Kenya tondu rere ni rita ria keri mwingi ureyaria na mwingi ukeyaria na njira nene ukoiga maundu thirikari-ini ino matikoretwo magithie wega uyu Kipchumba ni aroiga ati kwina matuko ya nginya muciĩ kwa president kundu ta Baringo Kericho Elgeyo Marakwet kuria Nandi gukwo andu ni mararagia na makoiga maya ni maundu matarathi wega thirikari-ini na uyu mutaramu aroiga giki ni kiundu kibatiĩ gukorwo gikimakia president ati nginya kwao muciĩ andu ni maroiga agĩkorwo gacagua ni ekuhagurwo ona president ona ake abatiĩ akunje marigo yake agithie no turi hau agariu ni kurona ka uria maundu macenjagia noguo makoragwo maikarite mategucenjia deputy president gatwa gacagua arathitagwo na thitagwo cia uronia wa mbeca na uho ni arerwo ati ni oingumanitie na njira ya kuhuthira kambuni ciake gukorwo akiheithia mawira na kuheithia mbeca cia githirikari ici ni thitagwo ta iria gacagua ang'ethagirwo nicio kabere hindi iria ari thirikari kana hindi iria akiri mumbunge thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta hindi iyo gacagua ni anyitetwo na akerwo ataririe uhoro wa ciringi birioni 12.5 iria ciari akaunti-ini yake hĩndĩ ĩyo nĩ athitangagwo na maũndũ megĩ ngũkumio na maũndũ megĩ ũhoronia wa mbeca thitango icio ciothe nĩ ciacokire gũtĩo gacagua maigĩra wabici-inĩ no na mĩaka ĩrĩ rĩu ĩtathirĩte gacagua agĩkora o haha rĩngĩ mbere nĩ arakiugaga atĩ nĩ kũhũrahũragwo gĩciaca nĩ Uhuru Kenyatta no ĩgaga ahũragwo nĩ Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru president William Ruto hĩndĩ akĩrĩ deputy president rĩu arateng'erio namba igĩrĩ thirikari-inĩ ya William Ruto ona nĩ kũroneka mũndũ ũrĩa ũramũteng'eria ĩno ti thiri William Ruto nĩwe ũramũtindĩka nĩwe ũramũteng'eria motion ĩyo ĩrĩa ĩmbunge ĩroiga atĩ gacagua nĩ agĩte na ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 5 kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ na nĩ arerwo ndangĩona ũtonga ta ũyũ wa ciringi birioni makĩria ma 5 tondũ mũcara wake nĩ ciringi mirioni ĩmwe peke yake no gacagua o rĩngĩ nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa rwitho rwa gĩciaca ndoto makĩria nĩ iroiga atĩ gacagua moimanĩtwo na makamena na biũ na president William Ruto ngathĩti ĩno roiga ona maitho matiroranaga namo aya nĩ andũ moimanirwo na maũndũ maya makoretwo meho rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ marathiĩ meyumĩrĩtie mũingĩ-inĩ gacagua rita rĩrĩ
ne ale roli ati haidete mawira koito kira kabuni siake na kabuni si mo siake iregwete to na kabuni tago amunyoro investment na kabuni tago Christo Kenya Limited hene gireto technical suppliers limited isi kabuni no siagwete to hederenge thiro ni thitago taisi mwaka wa 2022 hede yoro hogero assets recovery ARA enuriga gatika chegwa ne hidite teda kuma hogene siage thirikari na ne kwagwe tago teda ilia heto kuma kwa ministry yogi mwamwere national irrigation board om domwe na Nyeri county government na gutire modo ogiacirite ati no tukorwo twi haha muthenya wa muthi gacagwa e namba igiri gutengerio ni mundu uri oigaga ati atengeragio ni kumunyita baru maundu ni macenjagia siasa-ini na ngathiti ino uroiga aga uria macenjagia noguo makoragwo mategucenjia ni ngucoka nigetha tuthi nambe na kumurika maria mengathitie Jehova niwe murithi wakwa ndiri kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndiri ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthigi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe murithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380# iriu ni box iriku kane box 1 ai agane box 2 Igigeria box 3. Nina waga choba. Uti kuri yale. Uti nina hau box ne do isi urauga. Nura dola tiga sirigyo ne mwe goko ore. Wea ba odi gizie. Dero ori ya ni ura haigyo. Katare kiro na gigera niya na box nyone ka ne gwenasi ya kugura motu. Box ino ora ina ne doi. Atirele, kokora wakotari wame nyate dhimu ini ya kunowe sagurile box ino toge. Ai. We, reke guhi ohoro. Ura hinya *496#. Usagure box 1, ginya box 6. Atu uwa hache kiatea? Ohihinye *496#. Usagure box yemwe kuma 1, ginya 6. Usokewe kile siri gimi logwe tano, ginya agiri yemwe. Nano hote kuhota nila ginya milio ni dhano. Very simple. Sagura box yaku orehu, wikie besa muhuko. Kameme, keukamu igi. Tugitha thaura magathiti. Aya, tugithi na brena kumulika mwere magathiti. Nero shinero amodhi. Natutana shokereria. Joy Millions Limited. Nikabuni dhode kagamotu wage kiroke iguru. Madhode kagamotu wagi mano. Madhode kagamotu waga na nahone. Madhode kagaidio siyama hiyo. Na Joy Millions Limited. Men motu wagi mawegu momuna uweka inetara ha premium maize meal. Oyo niguwa uweka inetakavagara. Motu wagi mawala ha premium kana kavagara. Nemotu orutaga gimeria emosha momwega muno nuonekaga dukeo ya hakuwe na ayawadhie etia motu oyo wagi mawara ha premium kana motu waka vagara tukeshoka gathetine kashagwa toa kono tuwa taliria maodo malia mara mokola na maodo malia meho maodo makomotideka no ya noneka maodo maya ni makumuhutetia gorona nienyi hitia kwa president William MPs mamu ohere mahiti yage kuruwa hitetia na kwa nawe kuruwa mirutirine ya wira he mahiti ya hitetia mamu eno kone mahitia ona tamanyete kana ni yake mahetetie gashagwa nane na mahoya kule mushie kwa Karen then one national prayer altar ida yake to nere churuto de churuto akitedia deputy president akire William Ruto deputy president ana hoire ginya mutumia wake muhera akoiga ati age ko mutumia wake ni ahetetie akirute wira wake wa gutetera boy child ati onake ohero ona rahere na mwiki wa Florida wa Kenya aroiga mudo wothe age korwa na hega mudo cio muhere no gashagwa Nwa aro igete ati ena kehane kuona moro wanyi na mokoro Dedi toka shagwa ore ware gavana wanyiri Ati yoru unaki ni agushi etio doro ineno yove Ona kutweka dedi toka shagwa aku ire meakena na mehetoku Ni aro iga domineri ya dedi tunwa yale aku inganya Ereta kwa wil Ikeke kiare kiudu gea dhiri gea family yao Nori wili no yake ne tuito kiudu gea kwa rio Florida wode todo mane maodo mane ketuo Na onako iga kie hake gene ati siyana siyake Itare siyasa ine Ona siyone igu shururu ketio doro ineno yage siyasa Enone aregira te history ne reshokena akoigate ihoero ereri ereri manare muthenya waira atene homaru ugamete makihoera president William Ruto hederia ona akiokereirwo muno nagashagwa arage kinyira handu aroiga dare na kihake ingitondu ngayora wa hota ne William Ruto tikuga ngayucio ne thiete uganine ate ngayucio ario kuona ni kimana hoyagira o ihoero riria mahoire William Ruto bunge gathiti ne roiga igage kuroge ikadira dere tia kuigatithia gashagwa wega muthenya wa rucio na ne kuratwe ka aira atatwara mangathie kuruta wira wa oira wa kuigatithia gashagwa hena secretary to the cabinet atagwa masiwajao ni agaye kuroge kuruta wira wa kuigatithia gashagwa governor wa Nyerofi Johnson Sakaja ne ogyo karuga mahali ya bunge kuga gashagwa no ginya aino keto dwena mahitia na ne kuratwe ka ne gwetito sio watena wa kemsa wetago andro muro muthenya wa rucio huaine kuma thai 11 ne niguo gashagwa agaye kuroge thie bunge ne gwetetera hide ne oreu Gathetio nerega President William Ruto akirete kita agiria maudumaya mwode magidia nabere. President
Dari aranyu na kaudu oro na kamwe kama horo wa madhe na malia madhi yetenabe na kutideka deputy wake. Ruto mudhenye waida ni alareka nida ina wa AIC mirimani. Na alaliri ya maudu magi megi ugi tiriwawe ya adhi wa kanitha. Danali ya maudu mali ya magi koleto magi tideka deputy president. Na dari ya liya deto isi siyo. Degeke ne keudu adu makoleto makiuga. Nekirona niya wega mudurati deka deputy. Timodo ugi ne president uwe mwenyewe. Mashiyo mega veti ina the standard. Gazeti ya the nation. Na wadidi kane fresh ya daily brands ni ya thode kimega tu aria. Liyage kiroki ya iguro iria ya uriko weda mushamu muwega muno na products ya usione kanga najira ya raithi dhogara wa raithi. Ni ugo diedukai ni ugo iria ya fresh ya rione kanga na githimiki ya 500 ml. Na iria ya no lege ginya di kwa igana di mwere ya mirogwe nana. Rete ya kufatara fridge. Kugo wea uguraga iria ya ku. Rita li mwekiumi ya nowe fagina iria ya fresh. Gazeti ya daily nation. Deputy President Gatonye Mbugua ni agacemania na arĩa maramũthitanga mũthenya wa rũciũ. Ngathĩti ĩno ũroiga nĩ arageretie mũno kũrũgamia ndeto ici ciothe magoti-inĩ. No mageria maya mothe nĩ kũroneka nĩ magũthĩte ihiga. Abangi ake a maũndũ arĩa metagwo strategies kũratuĩka rĩu nĩ mambĩrĩirie gwĩthagathaga mũno nĩ hĩndĩ marebanga ũrĩa magetetera thĩinĩ wa mbunge ya Senate na gũtuĩka ndeto ingĩ nĩ ĩroiga arata amwe a Mbugua. Nĩ marathiĩ na gwethana na president, nĩ maretha president magĩciria president hihi angĩenda maũndũ maya mothe no akorwo akĩmarũgamia. MPs magana meri mamiro kukeda na omwe niyo mekirile kera motion ya kuga Gashagua ni yafati kukoro akihamuli vio neno ni motion ile yafataraga MPs iganari mwe rei kumina mugu waja 291 niyo mekirile kera kuga ni marame nyitabaru amwe rei unemwegeti ya tindema kerushu kuhide ya kule ya mudhi ya mudhi ya warushio no na kutario guo detonero igate Gashagua darona hena kedu kiega kegi umakure ya buge na ajiragu he Gashagua darona mwehoko wake we buge na resili ya buge no ekaroke mwono kia ni resili ya buge gathie guiki ya kule ya komodeja MPs mirogwena na mirogwetano na 54. Niyo matekirire kiera motion nieno. Na netuge asio de memo na Mbugua. 54 asio matare kiera ine kia wakare matekirire kiera motion nieno. Netuge memo na Mbugua. No natuge tu asio de 54 memo na Mbugua. Mbugua oho niara fatara MPs agi mirogwetada tunatatu. Negeda akinye MPs iganade mwere iko mina Mbugua. Asio iganade mwere iko mina Mbugua. No tu magi hota kumono kia. Niyo magi agivya tuza zile rafatara nia. Negeda motion nieno shoke utweka nia hetu kiole buge. Gashagua ni akoretwo na mageria ikumi na rĩmwe ma kũhingithia motion ĩno no maũndũ macio mothe nĩ maremete mbunge nayo nĩ ĩrongereire thikũ ĩngĩ ya public participation ũguo public participation ĩgĩkwo mũthenya wa Friday na ĩgĩkwo mũthenya wa Saturday no ndetonĩ ĩroiga atĩ mbunge ĩrekaga maũndũ maya mothe nĩgetha ĩhinge mahoro mothe Gashagua angĩhota kũũrĩra kaũndũ gĩothe angĩrũgamia kũrĩa igoti-inĩ agĩtetera kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo mbunge ĩrendaga kũhinga ũguo magoti nĩ maremete mbunge nayo nĩ kũroneka gũtirĩ na ũguni ũngĩkorwo wĩho Gashagua rĩu aikĩtie maitho make Senate ica ikuhĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka ĩrĩ nyũmba njĩthĩra rĩu ya icirĩro ne senators nĩ makoretwo makĩoneka marĩ andũ soba na ningĩ namba ya senators ti nene ta namba ya MPs ririkana gwĩ senators mĩrongo ĩtandatũ na mũgwanja 47 agũthurwo mĩrongo ĩrĩ agũthukio Gashagua arabatara kũnyitwo mbaru nĩ senators ikũmi na mũgwanja nĩgetha motion ya kũmũhagũra arĩo ĩcoke gũtuĩka nĩ yahagũrwo kana motion ĩno yage gũkinyanĩra kũrĩa senate kama kia UDA kina senators mirogo tatu na umwe ODM senators mirogo ere Jubilee senators atano Wiper ana UDM atato Ford Kenya umwe NRA umwe na kama kia DP kina senator umwe tayari Jubilee na Wiper nilo igati hile mwena wagashagua. Noa kegedi ya kuivaga kore ya senate de tuigi nilo igati. Kuena magali ya magine kura tuweka gawa na umwe tagwe tetu haha gadeti neno. Ati ni akole tuwa geda hujere magidi ya kwale ya president nega ya the president ati gidi ya mifagweno yode. Uyo ni gaba na mula tawa Gashagua mono. Nagaka ni kaudu Dan Mazo, Senator wa Makueni, wake makia Wiper, ona kia kirete mukode. Gashagua, niere tu angadie buge, mwede nye waru, shio dhai kumine mwagwe tetera heto madhameri. No agieda, no agegodie, atume mawakiri make. Motion ni eno negede, kinya nire. Ilafata lagu kowe kiyukio ni MPs, magana meri, mamirogo, itatu na tatu. Kiyukio ni MPs, di kuigiri itana dhira. Inafatara kuna yano kune speaker wa senate, negeda eruo itualia buge na mauduma ke kule buge mage kone madira. Senate nayo, ulirikane nyo egae kuro elitrayo chimba ya mauduma ya mwode. Senate yane yodomile lino nega adhodeka moshe manio. Wago dikiri liya ditago siya deputy president dikomu waje itadirete. Senate likuwa mauduma mwode makiri. Na haha oira wa ditago ikominemu ilira ditago na shio kwa tuika wiroshio gae kuro ke temani liyo hau. Na dako dago eta doiga fresh daily brands lia dao deki mega tu aidia lia ge kiro kia igoro. Ilia lia, lia lia ngobe de toga lia ilo kedu rona ke hida ino rimu. Edirikani ya William Ruto nego de tuigo da inene. Dodo wa motion ni ago kirela Gashagua gotu yukata referendum ya ago kirela Edirikani. Na Edirikani ego kirelo na utigia ruayo.
Andu aria ingi o nginya mucie kwa president kure mwana wa Eldoret maroiga nginya gya president matiramweda agikoga chego ne athi ona president yari ege kire kyo kirona ni athi a Kenya ni matete mwe hoko na thirikari ya president William Ruto afagia de tuno ya ngachegwa gadeti no raiga matirere gereire na matironete kiuru ta giki Eldoret nginya ni hakwe kumene haro ego kone kuratu ka andu amwe mari mwana wa ngachegwa aria gi mari mwana wa komwe igatithia na ikuru andu ne mari na meroroga no makiuga no ngachegwa no Ruto Oginya kore ya Kisumu. Kisumu lili kanadu makoretuwa makioneka memona wa adhirikari yoku mahedira kwa girega inisi ya rero liga na President William Ruto. No na wadu ikikoku mwena wa Kisumu. Nini maraika gati Ruto aigatiri ya gashagua. Hali ya kumwa ikatira ona kiedhi. Giki ni kiyo dodo batagire shiri noge kiki kore mwena wa Kisumu. Manakare ya mani ya me kore ya mashinari me ground. Ni megi uhago kuwa maire maga adhirikari. Adoni mara kareti ndo wa sira de ronyi giko tare hede higa gyo enna hado mahigiri yo sira nero sia mwaka wa 2022 ado mabiriye kohya sira nero igejeru ado mago kirira mifago ina utigi ya rube fago teo gimo wa mwere enna madina mageta de inwa sekte ya gidomo ha ha neo hena ado mireri no mukuri MPs aria mara hagura gashagwa Machakos deputy governor wetago Francis Mwaga ginyarega MP aria othe memo fago ini yo enna mapatie meita kama semanio madikiriri yo ya mwigirega gatondo ya mata ukurome hado haseke Nagadeti no ina maudu maigi. Mali ila tariria. Tukukinyeho.